ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ndaikaraga na John nyũmba ĩmwe for 7 years na ndarĩ na will, kila kitu aliacha kwa hii mikono zangu everything all. Lakini kwa sababu si kwanga nataka mwenzangu, yani wenzangu ashanishigikana the other family, ndingĩendire, I'm not selfish, ndingĩendire mahunyũke kana mũndũ ateseke nĩ ũndũ wakwa, so I put everything on the table like this because they were my image. Nona nĩ mbica yakwa, yani magĩgwĩka na menaga thĩna na hau, ona nĩ ngũigua ũru tondũ we were one ngĩra. Nĩ ngathomero rĩ wa Chemi Media na ngũnyite ũgeni mũtigairĩ John Ndĩmathiu kana ithe Wacikũ. Nĩakorirwo akĩhurũka mwaka-inĩ wa 2019 through road accident na agĩkorwo agĩtiga atumia ake erĩ, first wife arĩ nĩwe Sarafina Ndĩmathiu na second wife nĩwe Caroline Ndĩmathiu kana agakĩnanio mwene Wendo. Atumia aya erĩ nĩmendanĩte mũno nginya mathiage kũndũ guothe me hamwe, no thutha nĩmambĩrĩirie ngucanio oro hau magĩtwarana nginya igoti-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Sarafina aciarĩirwo mwena wa Kandara na akĩheana rũgano rwake augaga they met with John Ndĩmathiu mwaka-inĩ wa 2001 na makĩgĩa ciana ithatũ. Caroline Ndĩmathiu nake macemanirie ndawari ya brother yake rĩrĩa aathire kũgeithia mũtigairĩ John Ndĩmathiu na akĩgirio nĩ bodyguard kana agĩthinĩkanio nĩ bodyguards cia Ndĩmathiu. Thutha ũcio nĩ macokire magĩcemania oro rĩngĩ kĩrabu-inĩ na hau nĩho Caro erire Ndĩmathiu kana akĩtuĩka wa kũmũririkania ũrĩa magĩcemanirie na hĩndĩ ĩrĩa agĩthire kũmũgeithia na agĩthinĩkanio nĩ bodyguard ciake. John nĩerire mũndũ ũgwĩtwo Caroline nĩarĩ mũtumia na agĩtĩkĩra. Nĩmambĩrĩirie kũdate na magĩtanahĩrwo na ciana ciao ithatũ. John nĩendete atumia aya erĩ tondũ nginya nĩamainĩire, he sang for them wendo umaga kũraya na akĩinĩra Caro nĩkĩo ngũkũracĩria, na oho nĩamainĩire marĩ erĩ matige kũrũa erĩ nĩ ake. Maũndũ nĩ mambĩrĩirie gũcenjia 2021 na nĩ ũhoro wa ũgai wa nyĩmbo cia John Ndĩmathiu. Caro nĩ augaga nĩ she started receiving some money, no rĩrĩa athire kũhingũra channel yake o rĩmwe mbeca cigĩtuĩka cia kũrengeka. Caro akĩheana rũgano rwake nĩ augaga mathire igoti-inĩ na oho Sarafina nĩwe the first wife agĩtuĩka wa gũcinda. Caro akĩheana rũgano rũrũ nĩ augaga nĩaingatirwo nyũmba ĩrĩa aikaraga na ciana ciake na ĩrĩa agĩrĩire kana gake mwena wa Gatanga. Nĩathiaga agakora kuburi nake agekĩra ciake akĩona matigũthiĩ na mbere na gũcania, akĩoya ciana ciake na agĩtiga everything behind, no ngũbia cia John oire na akiumagara na ciana ciake. Oroho Caro nĩongereire na akauga athiaga igoti-inĩ for the sake of John's kid, ti ũndũ wa ciana ciake, nĩ tũkĩũĩ John arĩ na ciana nyingĩ. Na agakiuga content ĩrĩa atũkoragwo agĩka ĩkoragwo ya gũthomithia andũ, tondũ gĩkuo kĩa John nĩ kĩa mũthomithirie maũndũ maingĩ. Oroho Caro nĩongereire na akauga quote me, if you have a good heart, people take advantage of you. Haha nĩ arageria gũthathaũra kana kweretha, akauga nĩ arĩ na ngoro hũthũ mũno na agĩciragia me hamwe. Nĩ acokete akauga John Ndĩmathiu maikarire nake 7 years na ndarĩ na will. I put everything on the table because we were one. Agĩciragia me hamwe according to her. Ndathiĩte na mbere na kuuga ũndũ ũngĩ, akauga hau noho agũkinyia.
Oho, ni akoretwo agitheria akauga good thing ni ati gari niyo yandikitwo ritwa yake, otherwise onayo no korwo ndangiakiumire nayo. Karo ni arakorwo akiita jack of all trade tondu thutha wa gikuo kia mutigaire John DeMatthew ni athiaga hariguo ha brother yake na magikara mutumia wa brother yake, na hau niho ambiriirie kana akorirwo na idea ya kuhingura liquor shop yake. Akiheana rugano ruru arauga liquor shop yake ambiriirie na ngiri 49 tondu ndendaga kuhoya ona mbeca. Ado ni mamuretie uria akoragwo agi survive na akamacokeria akauga weekend ni atwaraga ngari yake mohikine kana ado makamihaya na watoto wapate unga. Na agicoka akihigura YouTube channel. Aha, niko kiugara kiuga uria akoriro agi survive. Na thutha wa kuhigura YouTube channel ino, niyo yarehire maudu maingi muno cause ni agitumagira ritwa ria legend na agakirwo ndabataire gutumira ritwa ria legend, abataire gwika content iyo channel ine ya John D. Na haha agitariria akauga channel ya John D ikoragwo ya music peke yake. Yake neigwa gukira ekiona kana ona ino ni channel yake, na aria magikoretwo magikimwira atigane na ritwa ria DeMatthew akauga ndagitigana na ritwa riri amu ritwa ni riake na ni aracirio nikio eitanagia na ritwa DeMatthew mwene wendo. Ni akoretwo eitikitie na akauga mwende kana mutikende muthie kapenguria mwende wapi, I'm not leaving this name. Rere ni ritwa riakwa na gutirio ndu mungika dwarai kuria muko dwara, no I'm not leaving this name. Nikaambiwa ati ninaribu channel ya mzee kwa sababu ya hii content. Ati hii content haifai kuwa hapa, nafaa kuiweka kwa content ya John DeMatthew. Let me tell you. John DeMatthew nini YouTube channel yake ni ya music. Hii ni yangu, hii yangu ni ya hata kesho naweza amka niwaonyeshe venye napikanga chapati. Kesho kuto naweza amka niwaonyeshe venye ninavaanga nguo. So hii ni yangu, na singefanya hiyo content yangu huku kwa John. So shida yote ilitoka hapo. So venye wanauliza nilianza maisha aje, nilianza hivyo, nikaanza kurenti gari yangu, nikaanza YouTube channel na nikaanza hiyo John Jameson Lika. So, I am a jack of all trade. Mimi hata sijui nafanyanga kazi gani, na nitaka wira wa weather besa. Na ritwa ile ya mzee hili lego ipo DeMatthew. Na mwambie kafe guria. Kana mehe diratigana nalio. Na kuma guko wache me media negado. Na dukariganiro ni kuhutia a like and a subscribe button. Tuwe reganiro.